Oku hata kuhutithia gututhi oigwa gikuda akwariria oigwa kwariria morio urariu kura athereria guka gwa gikuyu Ninyonete na ngaigua minyamariko na mitangiko iyo koletwo kigerera na tondu na nina curia mbere ndirona gatumari ura yes gucia ni tondu riu ugo wigarite riko raigua no ihinda rĩa gare gwitigirira ati no agiturumithia gututiri-ini ugakira ugu handu hatari mundu ungi wakuigua kaundu kega araigua guka gwa gikwariria guka wanyu gwe mwene yene nie ndwitwo we ndi ndwitwo we rende gure mukuga na ubere hena gatuma na nima ugo muraigaga ndironire ugi ndurite agure no tiga ucoka gutungata kahua kau gatikari makiria ma 78 ugo wirago ni mundu jotote waka manyumba ikagua tiga kahua kau gatikari makiria ma 78 siringi 78 yes bro rese go mataro magu kana ucoke guka gukwira andu we ni urariirio ni guka wanyu ni umenyete uma gayo ni guka wanyu arata icio ndungiturehera tari guti mundu ngigua ono ngiaririo ngiturehera by the way let me tell you andu marathi magite na ugi riu ugi fulani we ho riu na andu matigarite ati matuike ati ni mekugwa meciria-ini magwiciragirio ri ati ugakoraga ati mundu ucio mukuire meciria ri yes no marathi mekite atia manyihite tondu ni mabite riu gucanifa messages ire iroka from here and there yes ukamenya ukona mundu uyu gacira kau agira aca tiaria mokaga gukwira ati ndwetana gwe kaundu gathiurukana gukwa especially kwa icagi-ini yes kana mundu agokaga kwira kwanyu ati kwina kiundu giaikirio kuo riu maundu macio na kwi mahindi mathikitwo kuu kwanyu mugunda mathirite mwira na ugitikira ri mwethe 2020 tuka tuthikurie mahindi macio mathikuria mahindi na ndo mutihuni ithito tondu ithito mathikuria ithito na mutiria huni ti mwambe murie mwothe guthikuria ithito ukaunjira indo icio maundu macio waria marathi marahukite nginya na kimeciria thimano ati kakara cia kanitha cio no iragithie na mbere no na guku ugu andu-ini guku riu andu aria arahukure ni maranyita maundu na nguyo no kaigua mundu akira ni andu ni maroria ciuria iyo line apana ona matara entertain ciuria etari maundu maria makonogia andu yes people are not ni mararega kwenda thini maundu macio ciuria ingi itari maguru na ndirona ona tari ukone gwakinya ni maundu makorania na ciaca ukona andu ni mareherera ukagorasi akone ciaca botigana nacio ugakwira botigana na uhoro ucio tigano katukira tureka we tigana ciaca tigana ngano cia marimu kwanjagia tu ngano cia marimu yes macio marathi merire no ni kunoga tondu na mundu nukiurugari ukimaga na nda muthuri riu utakiri muhunu wega ndu ona ngano icio ni ikurema ona gwaku mucii ngano ni ikurema utari muhunu wega na especially gukorwo ningi utari na anja yes ya maundu maria makurigiciri you don't have answers clear answers ati ungihota kuheana ati mundu akwire ati give me a definite answer ni ukuremwo na ti kwenda ni haria tukinyanitie na thi no ni ndai kurite ni ndaikiarizo wega ri maundu maria mose mari dio ri kirikaniro-ini yona ni makinyu maingu tongora twikire nginya mbite ni ndie ciara kaita jo ini yame kuja to ndirabe ucio rugo rugo ra thiuru ratigarite goyinga no kithaga kwira kwa twikana ariganirwo ni muga amoretie wewe ria murithi ugo na ndarwira giti Steve yes no renda gucoka no ni kuratwika from very reliable sources yes kuratwika ati ni arathirire kahinda mucemanio-ini na kanini akatuge toka ni Aru ora ara kijau ri
Rĩu twĩte mwathani tũmwĩre kwenda kũgwa moko-inĩ maku tondũ we nĩwe tu wa mũndũ mũthingu. Yes. You can imagine. No tia muku akiagĩte ti maracamba zande to ici wanjĩra thikũ icio na ũrĩa ndaigua ndigatindaga njĩtĩkĩtie ndũgetĩkie atĩ njokaga ngauga atĩ ndaigua ũguo ngauga nĩ ũguo no rĩu nĩ gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ we ndarĩ sawa biũ ena hiarĩri there ũhoro wa kĩriganĩro andũ arĩa mena kũu nĩ megũkwĩra ona arĩa mena kũu no marakĩaria andũ arĩa ona arĩa matwandĩkagĩra gũkũ they will tell you yes that ndarĩ igana kwa igana nĩrĩgĩte kũriganĩrwo nĩ Jill akamũria rĩu rĩ ndakuonete kũ mũndũ ũcio no akorwo atũhostĩire mũnene ũyũ witũ akorecoke kondarikana akondarikana aramũhostĩte ngirimitire ciothe marengerire rĩu gũthikire na arĩa makĩbuatanaga rĩu na ndeto icio rĩu marĩkanie rũgũ ũcio that is neither here nor there ũcio ti wĩra wake no rĩu nĩgũgatuĩka ũguo rĩu ũguo rĩu nĩ itherũ ũkĩona no rĩu thĩna ũrĩa twenaguo by the way twĩ ta bũrũri ona nginya ona mathĩna ma kĩmũciĩ nĩ maingĩ nĩ maingĩ tarĩu ona ũngĩigua tarĩu okorwo nĩ ta ũngĩigua nyina wagarĩa kĩarĩrio ta gĩgũtindanĩra nake ona gũtinda ũkĩmũkĩria reke avent kana ona arĩ handũ wiki ũrĩa ũigua mũndũ nĩ yarĩ ũcio nĩ kwĩyarĩria yarĩria netoro ũmwe nake we ona we waigua kĩaria tigana nake gũtinda ũkĩmũkĩria ũtigua nyina ambũrũ akĩaria ndĩmũkĩrie ndĩramũkĩria wake reke avent wamũkĩria no kwende tũciarĩcoka gũkwerekeria kana aria maũndũ mangĩ no nĩ maũndũ marĩa maramũrĩa event we acha onge yes tondũ rĩu na nginya ona gũkũ ũguo na andũ magĩthiĩ nginya andũ mũndũ akĩyarĩria ona mũndũ oka aikia guoko ũguo kono ũcio nĩ eyarĩria no kũiguaria rĩu ngorora nako mwethere wa kaguku ngĩguaria ũguo rĩ mwethere kĩ akaguku kana mwĩreke atĩrĩrĩ atuĩre matakĩ rũhĩ ĩni acoke magĩige ũguo okũrĩa makarora athiĩ na kũu kũrĩa maingĩ mathiaga nĩkuo mũndũ endagathiĩ kũrĩ kũ kĩrathimo gĩaku kĩrĩ niĩ kaũndũ ndĩrutĩte thikũ ici kũmind my own business mũndũ egũteithia comrade ndonire mũndũ ũrathiĩ handũ ũgĩthiĩ ũkoria mũndũ nĩ kĩ kĩũru comrade agokĩrĩrwo comrade wamwe oigua ũria ngorora na kũrĩ okamwe atwaria atĩa ngorora nako mata wĩna mata rũhĩ na ihenya gũtha mata kũrĩa mangorora ũthiĩ na kĩrathimo gĩaku nĩkuo ngĩkĩra kũ gĩakweherere tondũ gũgĩka atĩa things are getting tough day by day only we kinya handũ rĩu twakĩrĩkia gũthomerwo budget ĩno rĩ we will be talking about these things nĩ tũkũmenya gũikara nayo ũrĩa gũkũ ĩhana exactly yes na ndakwĩrire nĩ kũrabatara kĩndũ gĩtagwo paradigm shift yes na mũndũ eke adjustment ciake na nĩ twakĩrĩtwo tũkĩrwo mũndũ eke adjustment ciake na ta rĩu ndĩrachakaĩra andũ arĩa mena tũkari Kenya ũkamachakaĩra tondũ nĩ ũkorwo hena zĩna mũnene tondũ wambe ũkĩmenye mbeca iria ũkorwo ũgĩtio rĩngĩ ngari yaku rĩngĩ yakwa valuation nĩ ngiri ta 60 ũcoka turanĩre na kĩndũ gĩtagwo insurance wakira ũkona rĩu mbeca cia thirikari no nginya ũneane tondũ no mũhaka icio no nginya ũneane ũgacoka wakĩona wega nĩ ũmĩmunde kĩndũ gĩtagwo third party yes na ya gũtha mbũri ĩkakoma tondũ ĩgĩcoka ya gũtha mbũri nĩ gweterere ũkona nginya rĩrĩa ũgecokanĩrĩria nginya rĩrĩa ũgeka atĩa ũgecokanĩrĩria tondũ rĩu ũtikĩrĩ kwega ũguo mũno no ningĩ tũgũtwarana na maica o ũguo marĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ona tũngĩrwo tũthame going anywhere tũgũikara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
twirorere andu na ngitumathikiririe tuthikiririe mundu ta kiunjuri oka hatu kamuthikiririe tugathikiriria muthuri wetagwo Tando oka ni ngumuiguite haha etagwo atia Wangonjiri na ngoka tugeka atia tukamuthikiriria ndigire iga no enda thia nginya mahoya macio metanagwo ma kibururi Kimani tondu ku ni hinga theri ikoragwo ciekwo na ndi ndaiga hau ni tiki udena ni atarere ngona metere merayo getwere mekuhe no, he's just a disgruntled man. Yes. He's just a disgruntled man. Yes. Maundu ma ithu tuguikara tumeroreire tukigeria tu o kumanuva. No, the thing is, no re turerirwo ni kikomana tuguthaka rwimbo rwake tia uthikiririo uri andu marauga. You just live your life. Yes. Na nguraga atiriri kiria tukoragwo na thina munene na kana thina witu uri munene kata ni mahenya. Maria tukoragwo na no ndu cio wi thiini witu wa gwi compare na kwiringithania ndi andu anini muno mahotete gukuma ndaimono ya gwi compare. Very few people. Yes. Man hota kumikuma tondu wariri tondu wona 200 ri change igiaga in your life. Yes, ugacenjia uri uraikaraga uri ukenda guikara na gastairo kangi kaiga iguru kidogo. Exactly. Kwereos we nduri uramachua ugakinya hau ngindo kuona problem ire ndene na hinda rire ni hinda riguturuta maundu maingi muno tora twarutirwo hindi ya covid tondu hindi ya covid andu ni mabirie makimenya the other things that people can do. Yes. Even to survive. Hindi ya covid niguo kwagire na kindu gitagwo nyamu icio itaga to garden to ameci ngindo kuona. That's the time by the way andu makembiria gukana tu maundu tungi na to break through tungi no kumenya ati no hurire nginya biacara ngari-ini no thi online. Those things by the way ona riu not go survive tondu kuri ona maundu tukota gwika hiare ni no kono tondu tunini no kohota gwika atia gutwika no tuka no weka atia watovora no atwarithia maisha. The most unfortunate thing no go aigua ndakwira ati urenda gwikara maisha makata kana wikare maisha ma mansaimo na ndwe ati urorete iguru utari urakinya kiwango kiu turimenya kuri ndutaga bia ciakwa no kono weciragia no kwaria njaragia haha you don't know. Yes. Na ringiona ndungimenya ona ka ndimo haru ka ndire mo haru you don't know. Yes. No ngikara raini yaku ucoke warie na mwene nyaga maisha tamaka ni maikaraga wega kiria tu urabatara ni kuikaria thi nginya mutumia waku na ciana ciaku umere mukume ndaimono ya gwi compare mugikumeo tamagana mu succeedaga aiko ni ukota kugera raini yaku ira twitaga raini yaku no stick yuba eventually. Yes. You are going to come out as a winner. Ni ukurikia thavari yo no ngituika uraingira raini no kaingirera you ain't going anywhere. Yes. Mahinda riu mandu gucokanira moranie ciuria ona gwaku mucie tondu na twanegena ni undu wa finance bill. There is a possibility ni kuhitoka ati guthiora uguo egothiora oguo. Yes. Nererari hombere ndiratuhinyite ru teno ino ru niratuhinya ningi makiria tondu rona to maundu irongerera tariu gitwika ati ni uraruta bia ukuruta bia vengi uige kiria cingire thiini wa kiria wa thimu thirikari ndirenda kiria urihagio ni mabengi thirikari ndirenda 20% hau na tene rari 15 So what does that tell you? Irakwira atiriri charges icio ni kuongerereka na let me tell you tareke nguire ungikara thi ndigukuhitha kata uikare thi wike mathabu ma transaction icio you be surprised. Yes. You be surprised. Ndui ni tuma undu tuonekaga ati tumasiringia tukaigua arengwa siringi 67 taka warengwa ngaki. Yes. Weke kindu gita analysis ya summary ya mweri ta mugima uikare thi wike summary ya mweri ta mugima agikorwo mundu especially tu biacara haha na hare. Exactly. Gutuma mbia tari gukorwo gutuma siringi hare uregi na Safaricom siringi 30 oko ni hari mari marihia 30 no nginya hongereke uke 35 riu ngikara thi wike tumathabu tuu ni ukuona bia icio no nyingi koguo life is becoming harder koguo na no ihinda na ningi advice ru mere atiriri oguo na maisha mareka mararitu hari is now time na ithuĩ twambĩrĩrie gucenjia. Yes.
na tondu thina ni atiriri ndungiuga ati ni kwa Mansai mupeke yake maracenjirie acha kana ni gwa kwa peke yake macenjia macenjeria ndothe koguo we mwene we adjust exactly yes tondu maundu ma maratuhutia ithuothe okorwo we baby utumagira mbia o muthenya mwiri agirage ciekasi akagira ciekasi Niagire tondu aguma 50% gia 20% hau ena increase ya 5 yes like 5 no wike something else exactly yes riu namo makanitha maikare mamenyete ati ni mahinda ma gutukiririria ti ona kanitha njigua ikiuga ati na riu taithio yenye wika turogotago mweri ciringi 400 na igo ikaikoroka muhunjia zitateremuka na ndugatindage ukituruma ati kana ati agatureka maundu maitu no maundu macio makanitha tutireka tukiriririe riu ona ithe no gutindekwo ni gutindekwo tondu maundu matiragomana kwaguo maundu maingi ni meguthie tu tondu angikorwo ringi ni ukahotha gikingi Sunday riu no uikuruke matano uka matano na ti kwenda kana meri yes no kera ngai mwako no urathie na mbere akamuje mwako in progress akamuje akora mimero eri ala akimujeria ore yekuruta akora mimero ona ore malu no kia malu tawira piyo riwo ndarithie bata tutirarora na iguru mari attention ya kanitha ndarithie bata tondu riu ngiri ndiramuonagire tarakioneka ndironeka ona ni ndirakinyera ri ngiri na nio ndiratwaraga yes ndirakinyera ngiri irakinya ine ngange yes na ndu ni macokire makimenya ngai ndaikurukaga kugira mbia acha kuma pastor kuriga no oriaga ri ndu maigukire maitho kaino kago cio ya Sunday waini niko ikuruka ona ukirora kuruko ingi by the way you'll see tamakanitha maria meka mapostaga kiria ciao ri financial reports okora by the way there is a difference hey go bururi ukwina kanitha ihothago milioni muthenya umwe tha ici ndingioneka acha tha ici riu ndingioneka tikwaga na mari hothaga uguo gacoko kwana mundu na ngari njeru na ngoro uko murathimire ngari o njeru nigukwira arakwira urithie bata na ku kanitha ini no uige no ethe handu wakekiaga kia kala nguku uige nguku urithagie wari adesoni na ni ire ciara kia matume mukendia mukona cia kugura indo cia music mekiri atia ngora ire thina maritoha anu gwe kanitha ciaregire andu matiothaga indo cia migunda kaka mapasta maregire ici cia gutwara ati ni magetha gwe kanitha itatwaragwo matega kanitha itahothagwo matega atuthie ugetha irenge tondu waku mugunda kwina marenge makurite wega ugetha marenge meri ugatwara haria mbere tondu mapasta mano macokire makimenya murarehe indo cia migunda muno mwena wa muhuko mukahuthia urarehe marenge mano ugacoka ukahotha ciringi 50 na igwa ukarehe kigwa kiria kiumu pio acha ukahotha igana kinyete okuigura agutwara ukahotha igana koguo mwena wa irio agakorera irio nyingi no mwena wa kahiu ri ndari bagiwa achana na hiyo mutigaca gutira muke tondu mukarehe kabici inyuothe na rira kwina gitunguru mukarehe gitunguru inyuothe murenda njike atena gitunguru na ndikuruga kacumbari ona ningĩ tuga pase gukirega kanitha njigiti hothagwo indo icio riri hothagwo indo icio ni maita maingĩ nĩ cia mũtaratara kanitha cia mũtaratara mostly ona nĩ gathoreki kuri kuokora gathoreki nĩ kũ maingĩ nyona kwĩ matega macio ũkoraga indo cia mĩgũnda okay free cash kĩmaki mwage ukainyuothe tondu nĩ season ya mbembe murehe mitungo ugithera mitungo inyuothe
ucoke cio ukarehe mitungwena ukahotha ciringi 50 konekaga wira-ini ati tondu wi mucirika famu wa kanitha ucio ati ndwagaga raini-ini na kira gi season no aria turorete ri especially kanitha ici cia gwitirania na marigo riu ni ukuigua muhunjia iga yes na ukira kauga na uigua cokerege na riu ona ungikorwo na kindu wina kio kihana kia mugunda ri rehe kana nyamu rehe sadi ungihota kuhotha mburi ni ngakena andu tena ndonaga nguku igitwarwo muno ndio kari tondu itiari na value nene taici mburu nangikuonera nguku tena guitiriza gidonaga mundu age mostly matagaini ni ona andu marataga nguku ndio gaitia itia kuito no ritu muno matukiriririe riu matukiriririe ona akone mikorofia akone ihinda ria mikorofia warerwo ngonia ithatu matukiriririe tondu riu ri tikwega uguo muno undu ukonainie na cekeri maica ni marathie makarituha na koguo turakuriria matukiriririe na aria makiugire twamarengera ciringi 500 tura expect matuhoere nginya guka witu riu tumere turire ha 500 tukamera marike kuhoera family makahoera nginya bururi macio matano tiga guka riu bogerere bururi koguo makahoera mabarabara maitu na uchumi tondu turenda thau na muoyo tikwega uguo aca tikwega na riu ni ati ureturuga ni ati ti kuri mundu umwe yona kiri urendia tariu ndirangana mundu ugwitwo Machaha haranjira atiriri uyu Macha BJ nginya kuria endagia nyama kuria Juja aranjira nie Saimo ndiragura gacaidi rwere rugima rwa ng'ombe thiko ici ni guoko kana kaguru yes manyita riu nake muhunjia etereire ahothe uria ahothaga tigihoteka haiwezekani wamoni kana indo ciake cia maplastic yes mundu ucio ringi arendaga indo cia 3,000 muthenya umwe riu arendia cia 8 yes na mutungatiri nake still amwetereire ahothe uria arahothaga utire na taithi utire mekuhuta especially ara mahujagia na uma na kihoto na rohori acio no mahute raithi muno mikore no engiri nikumenya uria kumanuva mikore engiri rimenya uria weru ikaire rimenya aria kuhutia imenyaga etagwo mwenda zake Makibe James rwimbo nwaru rwitagwo oriwa ni tuotete I'm telling you ni mitambo-ini ya kamemeka kamwingi nigetwo Mon Simon ni na nigetwo Katato Kihomoka gwetha kaundu riu kangicoka riu kani kipe busy ngirite oro uguo no ndiracoka muthenya wa Saturday ho ngicera kwa muthuri my friend yes na ngiona ni athiite wega ciana ciake baithe gutire mucie othe maumagarite guthie kumaza na ati ni muthuri ati mukuru no muthuri uraking'ang'ana na thirikari ino yes na riu ekedwa huo 70 70 ndakora na kaundu very interesting na ndirona wena araikara wega tukira akamuchuha arathondekithirie hau gake ina hau gake nyujure hau thutha na ndarathoma ngathĩti nowadays aratigire gake gagucuhaga aikara hau by the agekoti uguo kinaga nyĩmbo cia mau karia gacuhagio karia wĩikagia irio keikagio uguo gahora aranjĩra ũndũ ũcio nĩũramũkenia mũno karamũiga busy relax lazy by the way, you also need to do something or you also have to look for something to do tondu riu tanjira atiri tariu you see ona tariu ma weekend ri kwari horo wa mabiu ri kari andu igana marakuhurira ni andu anini ukiari horo wa ma andu anini na no nginya weke mathabu yes urore urito wa mundu ucio aragwita ndona hone kwagire na andu makoma ri uru muno ta ngari cia Vista agwitagira iri nigetha kunyua mugwanja wona thimu yake ugatigana na kamera nginya waigoro gikaga mathabu
no nginya kamundu wakuri hari ari uri ukamura ndi hana ici no ngira ta kumaga no gukora kumaga na ndirakwĩria ha mũthenya ũngĩ andũ nĩ mareroranĩra na rĩu thaa ici niĩ ndũkĩnjũria thaa icio no nyende ũthiĩ ũkere mũkagu ũrĩa ndatuĩkire mũkarĩ thiĩ ũkamwĩre nĩgetha nake akwĩre kũrĩ andũ atanamatigarĩte tondũ rĩu everywhere by the way tũtingĩhota gũikara ũrĩa tũraikaraga tene maũndũ nĩ macenjetie na rĩu even with the passage of this finance bill ya mwaka ũyũ things are going to be even harder nĩ ndũkuona maũndũ nĩ mekũritũha rĩu nĩ ũrabatara tũmaũndũ by the ona tiganĩta kũrĩa rĩu mĩkebe yekire atĩrĩ tũtatũragia mĩkebe ĩrĩa yarĩ yakĩrĩ yarĩ etagwo yake mĩkebe ĩrĩa yakuaga maguta ma kũrĩa marĩa metagwo ma cowboy na gĩkũririkana na maguta marĩa metagwo ma kimbo rĩu thaa ici by the way ngĩkorwo hega mũno ũcokera ũhĩ ũrĩa waku harĩ waku wa tene wa gwaka ngari na thaa ici nĩ kwega no hote kũmĩkĩra nginya mota na starter maũndũ macio wangĩmoĩ is only that now you don't have a chance hatirĩ mahinda na rĩu thaa ici thirikari nĩ ĩracokia andũ nyũmba ũrĩtindaga ũgĩka atĩa tondũ rĩu rĩ miumagarĩre na mĩthiĩre rĩ rĩu no nginya wethe tũmaũndũ wagũkipa here and there busy kanini kega akoragwo sawa tondũ nĩatumaga maburana nĩrũkuona agaikara thĩ hau na kĩndũ gĩtagwo mĩkuha na kũrũti watuma wega mũikarĩte hau wĩ busy na no nginya no wikendi ithatũ ũkendia gĩtambaya kana kĩburana in fact let me tell you it's something that I've even noticed nuona ona ũrĩa mĩthiĩre ya ũthoni ĩrarĩ tene ĩthire yathiĩ ĩkĩreducaga ũrĩa andũ marathiaga exactly ndĩrarĩ na mũrata wakwa na njĩra the expectation mbeca nacio no andũ ndarĩ andũ matinamũtwara tondũ ũreka mathabu ũkona atĩrĩrĩ tũramũtwara kũ nĩ tuge nĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa nĩ Nyandarũa ũgeka mathabu ngari yaku ĩkũnyua kĩ 6,000 ĩkũnyua 6,000 ũkona ega kaba mũndũ ũcio ũmũthukeire mĩtĩ igana ĩtatũ we ũcoke ũmwĩre nĩ ũrebanga ũrĩa ũgeka atĩa ũgathiĩ mũthenya ũcio rũciinĩ mũkoranwo tondũ rĩu nĩ ũreka mathabu icio nĩ 3,000 icio nĩ ngari ĩkũnyua na on top of that nĩ nĩ mũhete 3,000 na gũthiĩ na gũcoka rĩngĩ na kũu no rĩngĩ nĩ ũkabatara ũnyue ingĩ 3 kana nĩ ũkabatara ingĩ 5 ũrabatara kĩndũ mbeca nĩ ũrabatara kũgeka mathabu macio ũgekirĩra kĩ ũgekirĩra hau tondũ tarĩu wambe ũmenye ciana irorete gũthiĩ mid-term na iticokaga itarĩ na balance na no nĩ mwatiganĩtie na mwarimũ ũkĩmwĩra nĩ ũga clear mbere ya mid-term exactly you know as we can't pay full amount we are not working at where do you call it Harambee House Harambee House or where the money is being printed Dararu you pay in installment wanyita kũndũ no nginya ũgaikara ũgĩkaga mathabu ũgĩkaga tũmathabu na rĩu by the no ida by the ona ruta nginya gũthondeka rĩu gũthondekera ciana ciaku mĩbira ĩrĩa ndigi gũtunga nĩ watigawĩra ndigi tondũ maratathi makĩrĩ kuo no ndigi ciakĩrĩ gwetha manyira nĩ ndigi cia manyira marigi marĩa ma Nairobi nĩ mogwetha ĩna makĩrĩ kĩrĩa ũcio nĩ magago gũkĩrĩa nĩ ũkũmona supermarket ona gũkũ hardware-inĩ kũndũ kũingĩ nĩ ciendagio ũkera mũriũ ũkamũriũ ti kwega aca ũkanguania kawĩra ũngĩkaruta kwanathũka piũ mũndũ ambagĩrie ũgathondeka gĩkundo haha ũgacoka ũgakĩria mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ wa ukosefu wa indo nyingĩ rĩ ũkamba ũkamwethera kĩndũ gĩtagwo thogithi mũgarikia maratathi thogithi-inĩ ũkamĩkũnja ega ũkamwĩra ũcio nĩ mũbira wa volleyball koiga hau ucio nĩ mũbira wake wa volleyball ũgacoka rĩu ũgakiuma mũkambĩrĩria kuoya maratathi marĩa thikũ ici matonekaga oro ũguo tondũ thirikari nĩ yaninire kĩ maratathi ma nylon na not available rĩu nginya wethe tũmaũndũ kana ũikare hau mwambie kũruta salsa na mũkagu na no video mũgwĩkĩra hau ucio nake na ndarakwarĩria nĩ tondũ ũrĩa maũndũ nake okĩrĩa athiĩ gũkwĩra nĩ kũrendekana ũkamwĩra nĩ tũkũrora mwĩra hũrĩre ithe okorwo ithe ena mbia mũne ona ithe no mũndũrũme agĩkorwo nĩ agĩte we areci ũngĩkorwo rutĩte kũhĩmbũra ona ithe no mwanaume ũguona koguo no nginya tũmaũndũ tũgũkipaga hau by the way thiĩ gwaku ũthondekithie kamũcuha onokorwo nĩ mũrĩgĩcuaga hau na ciana nĩ ũrĩcieheragia wewe tokeni hapo mai hau
kuma thaa ici nginya thaa 8 kuma thaa 8 nginya thaa 10 ni ukorwo ngicua no wecirie maundu mangituma nginya ukure yes we hau kirete ugicua hau no ethe ciana ciaku baithe iguikie na no hau ndurabatara ati mbeca mucuha ndurabatara ati mbeca ati urabatara mwana muhonu uthondeke mucuha urabatara mwana muhonu niguo na kuuthondeka utagire na mbia icio nyingi aikoni ukota no wikira gacumba kamwe na kangi iri wikira gacumba na hara iguru gekirwo joint urakira joint yake ndwikira mukwa ndukubatara kana guikarira ni kurengwo ni mukwa we ikira mukwa ruo kira mukwa winyitire o wera ciana ciaku igutindikage we na wanjikia mwehere hau thutha we tuweza wakuigua thibitari nomujira mũrũ guo magego agũtindĩkire acoka ikaro hau oka mũgũtha agwa tuire tũmwe nĩũkũbatara ta tũmĩcuha tũu kamũcuha mbaithe nĩ gakorwo gekega na ke mũciĩ nĩ kega yes gũikarĩra hau ũguo ũgacuingia ũguo kahora ũgĩciragia maũndũ na hau no mbaithe ũcoka na hau no ũingagĩrĩra thimũ-inĩ ũgathiĩ ũgĩtheragia andũ arĩa makũhĩtagĩria kamaderiti wega arĩa ũhũragĩra thimũ wanyua warĩo ũkamaderiti mathaa-inĩ macio ũcio ũgeka atĩa ukarugama tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio tondũ rĩu where have you headed kubaya sana the source of happiness na nũĩ gĩkeno kĩ nja wa mũrango kĩrathiĩ gĩkunderete na nĩwamenya opposite ya gĩkeno nĩkĩ nĩkĩha koguo kĩha kĩ nyũmba no nginya wĩethere tũmaũndũ ũngĩka ona kaũndũ ũngĩkenia nako especially when you are in your own compound ũtakũbatara atĩ to nginya ume na kũu nja aca tarĩ ona ũngĩenda kũmenya wega no kũhĩngĩca thiĩ gũkũ mĩkawa-inĩ wona ciana ciatwaragwo Sunday na Saturday gũcwim ũthiĩ ũrore nĩ maracwimi rĩu kũu mũndũ ũkoragwo na ĩrĩa ya gũthiũrũrũka aranjĩria mũnyamũ mũkĩrĩ ũcio yake ya gũcwingi ĩno ĩthiũrũrũkaga ũguo-rĩ tiga rĩu tũu twa gũcwinga kamwe ĩrĩa ya gũthiũrũrũka ũguo aranjĩria he ũmwe aterigĩte gwakia tondũ ũngĩangĩona mũndũ ũmwe ũndũ wa kũnyonya thitima ndwakagĩona mũndũ ũmwe ajĩwĩra andũ 15 coka ũtare mũndũ na swimming mũndũ ũkwĩra atĩ ndĩgũkorwo na swimming gwake ĩyo ya kũrĩhia nĩguo akwĩraga rĩu weekend ũrakora nĩ ciana 5 kana andũ magoka magaikara hau swimming-inĩ no matiraswimu ona ndũngĩkorwo hinya wa gwĩka atĩ wacoka aririkana nawe waja ũikara ũru mũno ũikara ũru mũno ndĩrerire mũndũ ũngĩ aranjĩra we ndaramaka tondũ ndarĩ ngari ndamũrona ndũkamake no effect cia ũcio wĩna ngari rĩ wĩikara hau henagio ũkĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ itonga ireka atĩa irahinyĩrĩrio no nĩ ũkamenya no ko icio itonga nĩcio rĩaga ũrutĩire mũndũ wĩra ngũkũrĩ icio ũraiga atĩrĩ icio atĩrĩrĩ ona thaa ici mbaithe ũrĩa kũhana na mũndũ ũrathiĩ na motakaya barabara-rĩ ũkĩigua mũndũ tarĩu agĩkwĩra atĩ ngari ĩno yakwa yakirie tawa ũyũ wa check engine orastia nĩ koragwo ĩrĩ sawa niĩ njuga harĩa karũgamĩra nĩngemenya ũrĩa ngeka nayo ũkamũria atĩrĩ nĩyathimirwo ũkĩrwo nĩ oxygen sensor nĩguo manjĩrire nĩyo ndĩkorwo na mbara makĩnjĩra no kũnyua rĩnyua maguta hanini no rĩu kũgĩka atĩa ũkamũria karĩ ya mbeca cigana manjĩrire nĩ ngiri nyangĩamba gũtigana nayo makanika ũcio ndahũta mwendia agĩcuma ndahũta ĩrathiĩ tiri ikũrĩte ndauni ũguo ndĩrakwĩra nginya ũkorwo ũikara rungu rwa mũtĩ wĩkage mbembe ũũ wetereire andũ moke meke atĩ magũre nĩ ũrĩa onaga mũndũ ahĩtũkĩte hau ũguo magũrũ ũrangũgũragĩra mbembe ũkamũria kawekire atĩa nake akwĩra mbaũ ĩrĩa ndarĩaga arĩa ndarutaga-rĩ nĩyekire atĩa nĩyagire that's where we are no nginya ũgĩthe tũmaũndũ twa gũkũ-occupy mũtwe tondũ rĩu agĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ ya thirikari ĩno-rĩ na nĩ twetereire ĩngĩ ĩtatũ-rĩ na githĩ ndũgũkĩona ona nyamũ ĩno ĩretwo wanjĩrire ĩtagwo kĩ ĩno arũme mathiaga kũbanga ũciari vasectomy ona vasectomy ĩyo
Jaza ndagitari. Magozi rathie ndeguira rume magana managa maite thiri. Leo mekire nyamu iyo. Reno akone ka business opportunity. Statistics ile kare usiume mwaka uri ukuigua. Logota kururo tari safe. Just in case. Loga igwa maruta statistics roko ni makuruta wako. Uwe arume ngiri igiri na magana manana. Mwaka 47. Kogo iyo ni 128% rice. 236% rice. Arume na mathi tenya muyo. Agira waziria tino kugie kakenge gogo. No uririro. Yes. Ginya gwaku. Gara mutumia. Mutumia kwa ida wake manitiga gweko kama we. It's me, I know myself. Ndigwa ona arome ingi magithie matiraga atumia. I thought ndioi tondu ndaiguite akiaria guku TV-ini ri aigite ni erire mutumia wake agicoka akira mutumia ucio wake ihu tomona magitire ndiguku Ndigwaga ingi tomona magitire ndiguku aigire ni erire mutumia wake ni athie na agithie na mutumia ucio akihira mutumia wake ihu ucio Gabori akaja ndurugitikia. Ndaiguite ni mathie go kitini. Nigetha mutumia waku ndakae gukuria niki giatuma o decide uguo wi wiki. Atiriri. Ukikia kwira nyina ngari ni rathi nyamu yo niki. Vasectomy. Ugia kumwira niki. To discuss nake kana nguthi ka ndiguthie. Ati muthire kero mura discuss. We ni gotuite. Ndoyo no kirua mutiaritie. Kurua muthuri. Ukorogamia ruciaro. Mucia discussire. Ukorogamia ruciaro. Wewe wagira weciria atiriri. As far as I'm concerned, ndikwenda mwana ungi. Anywhere. Nganyita. Akiri okumwira no ngikimwandikira message. Na ndio okwaso kuhudhira ate ndokwenda mwana ungi anywhere. Kare kugira atanyite kugia. We atiriri. Ithiru igwo kiguka ndio kiria gyoka ni kuri nderie na kigunaga. Ndoro waigwo guo. Maundu ngika tu na thiri yaku we. Ati abata mwire. Gathie tu we thie wikore ndagitari umwire twa iyo kata iyo musipa. Ya nini? Yangicoka ri muthukia muci. Ukoreta kuninge mutumia waku ni uhanda. Ndio handa. Ndo mwire tere getha nake kuri aroro ramenyage we nduri no hoti. Ndakae hata kujitwa ni heart attack. Ogwo mucetho akwirite guess what babe. Yes. I'm pregnant again. Matirehaga matiugaga thiko ici matiugaga ũguo makũrehagira kanyamu kau kena tũraini tũĩ ndakwĩraga guess what surprise aca waro akũigĩre hau na ihũa kanyamu kau ĩrĩa rero athire ũgĩkwo atĩ ũkĩrekwo ũkĩhakũrwo na kũu mundu enda ugathiete utegũtinda ũkĩanĩrĩra no wega kũmwĩra thikũ ici surprises iraima right and center iraima mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huo maũndũ meituana ngĩ twĩgũkirania ndĩciria ngirĩ ũguo ndĩciria rĩ ĩgathiĩ ngera ndagĩtarĩ monie maũndũ mamwe mate macio matingĩhĩtũka thĩinĩ wa mũtwe wakwa magũthi kũrengwo ona gwĩciria ona atĩrĩrĩ ingĩona tha icio atĩ ngiri ũguo nĩ tha icio ingĩciona ha nĩ ndũ nĩ gũkira we ũigua atĩrĩ ona ingĩtindĩkwo nĩ ikonomi ĩno nginya ha ona rĩngĩ ndindĩka nginya ha he ũndũ itangĩciria cannot and I'm telling you nĩ ũkuona okorwo nĩ mekũruta statistics icio yes the numbers are going to go up believe you me yes na tisi andũ akũrũ and very young guys yes andũ akana kamwe kana twĩrĩ acio rĩu nĩo mekũu yes nĩgetha hatikana kinya handũ atĩ no ũhĩngĩcĩke either gwaku kana kũngĩ kana nja ya gwaku atĩ no ũhĩngĩcĩke yes tondũ ndũrĩ ũramenya wega harĩa mũgũkinyanĩra thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ucoke ũigue atĩrĩrĩ ona kĩrĩa gĩgũtũma ningĩ ona ũhoro wambate mũno diapers nĩ irambata na nĩ gũgĩtitũraga nabe ukwa kũrengwo micipe ĩyo nĩkĩ na nĩ wamenya irĩtu amatũrĩtie mĩtego rĩu nĩ arenda kana we na ararigwo gwĩka atĩa tũ mĩtego yes
na ndio niguo rakori warikia kaburoti haria Ruiru iyo na gatingirite andu othe na KRA na ni gwetereire mundu acoke akwirage ati akuhuragire mbica kaya mukau ikeria WhatsApp pregnancy test ona kau ni kwara guikeria yes ikeria kau na nĩ tene kware kwaga nyamu yo ndũngĩinũkire wathia no nginya ndagĩtarĩ angĩandĩkire riboti arĩ magũraga chemist magainũka nayo tene makora clinic yandĩkirwo pregnancy test done here as you wait nĩ mandĩkaga ũguo no rĩu thaa ici rĩ ũhoro ũcio nĩ wathire mũndũ athiaga kuoya kanyamũ chemist akainũka nako nĩoĩ gwĩthima ona no ũthiĩ ũgũre we ndĩmwĩre ona we mwĩtĩkĩria ndũngĩgirio waigĩra chemist ndũngĩgirio we ebukuja ti mũndũ gĩkũgiria kuna kitu hapa nimenunua I want to be sure tondũ nyonete ũkoretwo ũgĩa nikana ujire surprise ni ndia surprises awikageria na WhatsApp we kwa kumuci yes mwe hau na nyina ngari wakenyita thimu ndugikarite hau gateinde akanyina ngari haria TV ne hindi arona soap opera hindi wati wi gukuguo makiria-ini WhatsApp social media urorete uguo wi hau tene guthii uguo ra scroll ndukimwitaga Onyango Meto ukona Onyango Meto ukona image ukahingura wanyithirwo nĩ kĩagetha hau wanyithirwo nĩ kĩagetha hau agũthũkĩrwo nĩ nda ndiakoragia kwani nini owereria bya kĩrĩa ndĩire nini mbaya okamwĩra no mbembe ya kũhĩhia ũrĩire nĩ Onyango Meto ũrĩa gwĩka ũrĩa gwĩka agũikĩirie kabisa hau yes ugacokia ka emoji ndogicokia ke ka emoji ndio ni andĩkĩte hau andĩkĩte ni God Mazee hau kĩanda rĩu andĩkĩte na ũkũmũtũmĩra ke ni God Mazee ka emoji kana ga kũnyitithania moko emoji kana kwa mũgũtharia namba yake nĩgetha ũhote gwĩciria wega ona mwĩtĩte Mondi Meto rogaria namba yake ũhote gwĩciria njete gweithia muthenya ũngĩ na njĩra ndĩmũgeithĩrie Baby Top yes na nĩ akenagio nĩ ũrĩa Baby Top akoragwo akĩndĩte njuĩrĩ na ũhoro ũcio by the way na ndĩrakuua ũguo by the way ndĩracokaga ndĩraikara handũ thĩ ndĩrawĩcirie mũndũ ũcio ndakona rasta ũcio Baby Top ũcio nĩ wa gũkũ koko no nĩ kwĩ Baby Top ũngĩ ũĩ no ndari mũikaraga haha mena kamũndũ kangĩgekĩraga inyatha gũkũ ndakona dread aca ndakona dread mũthoni Baby Top ndakona dread kama monete ri atĩrĩrĩ ndwena ũrĩa ndũhingũre nyamũ yake ona ndũhingũre ũmũthĩ ikamwĩra mũthoni mwĩna thĩna no ndwĩnĩ gwatuĩkire thĩinĩ wa andũ atatũ erĩ mena mĩtwe ĩtarĩ mĩega na rĩu mũthikĩrĩria ndarĩ na wĩra mũritũ rĩu ndorarĩcanjamũka ngaro no kondaima kuo mũthĩ nĩ citagwo dread igastairwo nĩcio icio rĩu ndĩraria ũhoro wa stairwo ĩyo ndwĩrĩ ũrĩa akoragwo dread ti ta iria cia mũndũ wetagwo na kĩndumbe icio na githĩ ticio dread kana nĩ gũkĩte ona icio ĩkoragwo nacio no dread nĩ dread niĩ njũĩ kũu nĩ gũkĩndũ rĩu ndiaga ndamba ndeciria ũhoro wa cege rĩ ndeciria ũhoro wa cege ndarigwo ndĩraiga atĩ ndĩrakĩra ndĩreuria atĩrĩrĩ you see man arume by the way is a funny creature ũrĩa ndĩrakwĩrire
na ni thirikari ni kwenda eke ati he kindu gitagwo me university bia meke otueria tondu riu cege kira kiramukenia thino wa Baby Top ri no igwa niki mukindiri ucio wa njuire very simple yes no anyita no ndu cio no weka atia no amukenia muno no amukenia no anyita nginya agutuma nginya akanduma ati mugeithie na ndimwire ni akendagwo wega no anyita Dakere uria Baby Top anginduma kwi mundu ndimugeithia akimwira akenagio niki tondu there is a difference yes uigwa mundu miakwira kairitu kau gathekaga wega tianga dread ciake anga ndui no acoka mwena uri ongiri mwena uri ongi uigwa muiki akwira atiri thiungeithĩrie ng'ania no mwire nĩ ngenagio nĩ gĩkari kĩu gĩake no they are looking for bigger things mabĩrie kũrora indo tangible atĩrĩrĩ tumĩte rĩu harĩa handĩyo ndĩwakaga rĩu ndonaga mũndũ ũrĩa mũini ũrĩa wa kũrĩa ngĩrĩa nĩ arĩ mũiki mũtungu mũno wana gũkũ kana etagwo mũini ũcio kamũndũ karĩa kamũratagako yes atiriri ndaka ngwire matakaya ungiumira nayo hari matakaya umire nayo hari ranyita yes nginya uria mwina ake akuria atiriri wigwa akuria atiriri na ile gari ni ya nani ranyita yes iyo gari ni ya nani ni tondu wa matakaya yacomoka yes arakuria gari yo niriku ranyita no arume na simplicity yao ri marona nju ona muikwigirite peplam na ndamenya ringi ni gatahithite ri akuria tiriri higa riu ni ria yes higa riu ni riaku no gona namba higa riu ranyita but on the other side by the way tani ni urira by then you'll see tha icio no gikorwa ngabe wa meta gitoro ndagendi hadi sam no korwa na six pack agatire wira no nginya kona kindu kingi tangible kindu kironeka we kirorania future yaku ni stable kibeti future yaku ni stable na ni concern ni kira hutania muno na kibeti no riu arumeri ni funny yes arume kigwaga by the way tu ate ona muhiki tu ekirite karinda kega ukaigwa kuria morio ni yaku yes kigaru kege muguciriria by the way asa na kuma hau by the way ngirisi akigirika na ithatu is ready to spend yes na kiwona and for women mutumia ni ukorwo na ngirigana bagi kibeti-ini yes ngirigana ye kibeti-ini na we ngiri ciaku ithano ni ciarongoreirie murie icio ithano na nicio mukuria tondu weri sagari wendia ngasi ithatu faida ya ngasi ithatu renda kurehera Baby Top ti tondu ni mukinde wega na keri ukahariwe ararora value yes yaku ya biashara yaku ya tumitungi tuitwaku twa ngasi uria ungi mu sustain nitwareka mathabu wa gutwara haria wira-ini arora ati utoro na udangi na wadi samu asa no he can also put up with an agreement and you will be very much comfortable yes as long as you see yes wina kahio no ngorwo hana atia ri no nginya wetherwo kaundu kega na akireho muthungu na kugira beauty is in the eyes of the beholder ni kiria nyona agege thakatikio na agege kiega wina kahio wina kanyamu kega yes the eye of the beholder ni gwetha tuo kaundu ga guthondekerera no kanyi ukona kunyita guku gwakwira I love the eyebrows izari cia muguciriria cia cia muguciriria hariwe no ni aramenya the magnet is not in the eyebrows, it is in the they look for bigger things and great things tatu maundu oro uguo acha uhoti waku wa ku sustain ona mugikara uguo by the way metha-ini na we guthiete na kamundu gaku wathie na mundu waku by the way kaire turenge urenda kuhikia
to saimo magoka na ri angi magoka waikara hau rĩngĩ mũndũ na mũndũ kaũkĩndũ kĩa mũthemba rĩu tocio kana mũgaikara hau ũguo inyuĩ mũkĩmwa na mũtioaine wega by the way wanyita acoka akaumĩra mũndũ oro ũguo ukaigua kinyuo kiria tiari kinyuo tu alero o kiria tia kero iyo kinyuo kiria etia iyo sasa iko iyo iko kiria tia yes wanyita kiria ndango 10 na icio na ithano na ni egucoka agurera audita ingĩ igĩrĩ kana ithatũ mundu ucio gicomoka hau by the way yes agaspend kindu 30,000 wanyita riboti cia ndigano ri yaku na muhiki waku ri ciugaga atiriri ati he mundu moyania na mundu moyania na mundu yes ona ndo amwe wega mundu ucio no ni muguri uria wagurire na akimugurira yes kuba igodro wa mona rigi ndaro wa mona ni uguo akũrĩire hau acoka ingĩaritho harĩa akĩenda akona matakaya kana harĩa hihi mũgĩikarĩte nĩ arakĩona harĩa matakaya irapakwo na wewe ũkũmũrehete na action ndũkĩjua ngiri 30 wĩna action ndũkĩjua ngiri 30 na action aca ngari tono ũtangĩkona mbia icio mũhuko wĩnayo ngiri 30 edi ciakũnyua ona no ũkorirwo mũndũ itherũ rĩingĩ ũkorirwo itherũ rĩingĩ mũno ũnyitaga mbeca ta icio thiĩte gũciga bengi kũciakĩre magũrũ mana meru magari icio ore kuri arume makuaga icio cia kunyua ikaro kimwe ikaro giki na rĩngĩ ona ndagũcikuaire kaci akuneana kandi ucoke ujire na tinda akĩũria atĩ wĩita atĩ mbirũ nĩ mbia cigana kana kĩ no rĩu we waniugaga yes tuniangalia udimvenya kwa slim by the way kasikia tu amenivuja roho by the way hivi by the way nataka ngao slim na nilichukua namba yake by the way na nikampigia na tusema neti anaka weekend igiri ukikama na weekend icio igiri ngiri to roho atire yes mwigucio nelete ngiri 12 ciaku na hĩndĩ araria ngiri ciaku 12 arĩte no korwo we na thate kibeti ciake ni akame agithia ngogo niki no gukwagira maundu ni mekuikara wega yes koguo cegeri ndia gazi ukerende ndia gazi ukimenya atiri kozi maithagethaga ire ingi ora gucirio ati ni mukindire wajugiri akumwande kwa mundu guthimagira ogwa kurora ri ari marika undu no guthimira ogwa kurora akona in you there is no future yes na atumia kiheo kiu ni mahairwo muno yakota kumenya uyu ni ahana tangi korwo na indo tangi sawa basi Mary Wangeshi no rera ndo mautikanya itondo ruthiomi ruru tigwagwo Nyanza asa kugwarera atwa amuti Kenya ndo amuti Kenya mudo thora igoro thiomi ruru ndareria mathai asa ai gatiriri atikaya rera ndo mauti Kenya atiriri njokerera itondo ni ndie ngai wanyu yes ni nyonete ora mwihitie no na gikorwo mehia manyu matunihite makahana magakara kuri na makoya rangi wa gakara kuri ni ngai wanyu ni ngwika atia ni ngumutheria nitawasamehe anani yes ni ngumutheria ucio ni wangeci ni wora-inĩ andũ a Mount Kenya tondũ rĩu hĩngĩ na iria ĩgũkũ rĩ na ora gũndũ no ngeragia nĩ atĩ gũtirĩ mwaki ũtũraga wakorĩa wa ng'ambaka ũrĩa wangĩtio 1982 yes harĩa gĩkũyũ harĩa mũrĩmo andũ etagwo ng'ambaka andũ twacia kũrĩa nyama kaida na ndiũ kama mwaki ũcio no ũtũraga watuĩkaga wakirio 1982 ũtarĩ wahorio ndũrĩ wahora na ũngĩrĩa nyama ya hau ũtindagwo ũgĩcoka ho rũkuona rĩu rwaga mwaki ũcio
but edi ikitwika ati yakanite guku Mount Kenya ri ona itazimika tu no ndĩrogenagia nĩ atĩ maũndũ maikaragwo magĩcokagira ndikano rwamenya ũguo tondũ rĩu maũndũ maya mairumire tũraigua Mount Kenya noguo tũiguaga ona hĩndĩ ĩrĩa gũkaithurano cia kĩrĩa arĩa marumanaga no yes kĩrĩa kĩreka no shift ya rĩrĩ ya culprit I'm telling you arĩa cierekeirio na nĩ gũkĩrĩ andũ matwĩtaga loose cannons cio matiendaga itherũ will say anything na ndĩrogenagia na ateti no ũmwe tu no ũmwe ta rĩu nĩwonire mbara iria irarĩ na gũkũ kĩrĩa ũwaga Wanjikũ ndĩronire mbara iria irarogora kũu yes nĩ aicũng'wa ũreciria rĩu andũ marokanagĩrĩra nĩkĩ nĩ tondũ wĩ wa mũrengo ũrĩa na nĩwoka mũcemanio rĩu nĩ mĩrengo rĩu no coke menye atĩrĩrĩ you see the most unfortunate thing rĩ no karora wone rĩ mĩcemanio na mbere ĩkoragwo ĩnene rĩ mũno no karora ũkoraga nĩ atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩkũ ĩyo na mbe wonaga harĩa mbere mũno rĩ acio nĩ andũ makoragwo me payroll-inĩ makoragwo me hau rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ ningĩ ona niĩ nĩ niĩ ngĩtirie andũ na me payroll-inĩ yakwa rĩ ũcoke ũke nawe ũcoke ũke rĩ ndũrenda kuga ũrĩa itarauga niĩ na wĩ wa na no amenya rĩu mũcemanio wa mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa kana ka Wanjikũ mũndũ wa gavana wa mũndũ ũngĩtuĩka atĩ arũmagĩrĩra gavana wa Matangi kana arũmagĩrĩra DP no amenya ũcio nĩ persona non grata ndaguo ngorwo hau nĩ ndĩraigua he mũmbunge ũratũtirio wega tũbaru twake tũronwo kando wega nĩ mũhutahutie wega nĩ MC wa ndenderũ MC wa kũrathiĩte ona ũngĩthiĩ mũcemanio kũringana ingĩkwĩra gwa atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ wa mwena ũyũ nĩwe wabanga mũcemanio ũcio tiga gũthiĩ gũtwara sensi yaku mũcemanio-inĩ wake thondeka waku because rĩu kana wĩra ũcio ũgũtũmĩte tondũ ndaigua either ciaratũmĩtwo nĩ wa Matangi kana DP rĩ ĩkũringana na Icũng'wa amere mamũthondekere mũcemanio wake athiĩ uge ũguo arenda kugĩra mũcemanio-inĩ wene no rĩu kĩrĩa kĩranyitire na ndĩraigua kĩanyita off guard rĩ no Wanjikũ ũyũ kĩrĩa ũyũ mũcemanio ũcio ndĩraũthikĩrĩirie ũyũ woman rep wa Kiambu Ani wa Mũratha ndĩrakire ndaigua nĩ maratakorwo ndaigure ta heni andũ hau akĩaria ũhoro wene wa kĩndũ kĩretwo one man one vote one shilling mũthikĩria ndĩraigua nĩarahenanirie hau ahenanirie araigire twĩna mũgĩkũyũ ũkoragwo kĩrĩa Laikipia na twaria ũhoro wa Mount Kenya mũgĩkũyũ ũcio Laikipia nĩekũhingĩrĩrĩka twĩna agĩkũyũ aitũ mahikĩte kũu mekũhingĩrĩrĩka koguo na ndũrĩ gũtirĩ mũndũ ũraiga atĩ ũrĩa wĩna kĩatunywo kĩrĩa na kĩatunywo gũtirĩ mũndũ ũraiga atĩ kĩrĩa we wĩna kĩo tunywo ona kĩrĩa ũheagwo atĩ ndũkaheo gũtirĩ mũndũ ũraiga ũguo gũtirĩ mũndũ ũgĩte ũguo no kũraiga atĩrĩrĩ ũyũ ũraheo tũnini rĩ nĩ ongongererwo gũtirĩ mũndũ ũgĩte atĩ ũrĩa wĩna tũnini ake atĩa atunywo no amenya thĩna witũ nĩ twagĩire na andũ makorwo marĩ ahũtu mũno na mũndũ ndimenyaga ng'aragu ĩno ĩnyitaga andũ manyitagĩra kũmatonya itĩ-inĩ mũndũ arĩ mwega ũkona by the way rĩu nĩ athũka nĩ ambia kwaria rĩu tũmaũndũ tũbani tũmaũndũ ta tũu tondũ gũtirĩ mũndũ ũraiga tũraria ũhoro wa one man one vote one shilling gũtirĩ mũndũ ũraiga atĩ kĩrĩa mũheagwo atĩ inyuĩ mwĩke atĩa mũtunywo kĩrĩa kĩratuĩka nĩ atĩrĩrĩ tondũ gũkũ okorwo nĩ rũirũ wĩna ũingĩ wa andũ rĩ wanyita andũ acio magaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wao arĩa mena kũrĩa o kĩu maheagwo meke atĩa maheo no rĩu kaũndũ gaka gaskiuirwo ũguo gagĩskiuo ũguo rĩu nĩko karahũrwo no ateti a Mount Kenya nĩ mangenagia na ithuĩ tũmeraga atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩ maguna no kabirũ gaka gaceragai kau no kamagune na ndirona stiru gakĩmaguna no tondũ mahote gwĩka ũkarabati rĩ niona kĩrandakaria mũico mathiĩ maria ũhoro wa one vote na arĩa angĩ wa Kenya rĩ nĩ atĩ mararĩria gũkũ mũingĩ-inĩ no mbuge ndĩraigua atĩ kana hena mũndũ initiate ũndũ
na gutwenda tukamba kukaria na guku tukahuranira na guku ona mwahuranira you see ni hapa ina kwa tuiguage atiriri hena mundu moratwarithia undu ucio bunge we can use it as a political tool yako mikaga dialogue micemanio-ini ndira ukuria atiriri politically tareke nguria ndugitigwe kaibori yes na gitimo bunge waku yes ndira tumutwarie tuigue atiriri marari uhoro wa one vote kana acio mararia atiriri tareke nguria atiriri turoka gwikirwo hisia guku cia one vote let me ask you tareke nguria atiriri we tondu rari hana mubunge wa Laikipia arari o haha ri witagwo Kimani wake ujurire etagwo Kimani wake etagwo Mwangi wake ujurire na araigire ithuĩ twĩ sawa ri yes aiko mubuga nyurega mwi sawa ri agigitwara kikuria na kore gutrauga atiriri aria mara kana aria mangiare tondu ithuĩ thina witu ni atiriri tutingihota kuingira nyumba wa iciriro utire mundu ungi wariti horo wa wandu mari wandu voti tiga DP ucio haicire ndege na bagi aya giothe ria kumihura ni atumane kana meta mere oro ucio athiriri tukwaria ugo nginya 2027 na ni wega one vote na ni wega andu maria ngaragu ni huthaga ugikira niguo iguaga ngaragu tu ni atore muswando ucio ni ethe mundu gisponsor atiri ugikira niguo njoka yukaga kanua kama kwaria igezire yakwira activity cia irio irokereke twari mahuri make eri jokegezia urenda kuria ugo niguo tureka ri reke twarie utire mundu no mwe wigicigo kia Mount Kenya ungiaria ndeto yo as you are speaking yes the riu ni akumihura because atetia wonaga twitaga ateti a Mount Kenya ri na bane na gicunje kiria kinene ri meho mahangire nda ciao nobody cares na in fact let me tell you mugikuru ni amenye ni regitie kumenywo ni mundu gride uru muno tondu na ni kuwekaine mugiku gukuringa kata taru ugithi riu ona tha ici niki turaria tutihore kadiru nawe na turutete miaka yothe one onginyinukia kejokia kwa baba adela milioni 5 dola ana go wa mundu ega ni tinyithanagira biathara na mundu no wathi na gukwaria na ari angi yes andu acio mara kunjuka ni gukorwo ati they are investing together yes maratwarana hamwe gutire mogonyano gutire ki no rito ni twamenyirwo ithui turi andu anda na ndubatara kindu kinene by the way gukunjura mugikuyu asa no atediara twina tukiaria horo wa mabiuri tukiaria horo wa mabiu na bane neta gicunje kinene kia tugeta 95% ri yathithia acentro ala twathurire ri ni mamenete mugikuyu na ndimenya macagura gwate na macoka makamena twakimenyire maita ni ithuĩ tukorwo tũrĩ ithuĩ no wone taru kwanyu ri yes ni kuwekaire muticokagia mundu no muthure ndimwende akerekere ndamwira gituma muthure nani ngamba gwicokia indo iria huthirite ona ungiruta wira urutire agikuyu wira atia no magukuruta muico no megwega atia megukuruta riu na nikio raigo gukirwa atiri andu mambe magie na kindu gitagwo ki unity yes ati titheru no muhote kurora wira wa mundu na mumucokie gitiini hatari no horo cio wa gutwika ati kiria kiramutindika ni ciama wanyita kana siasa ya kuruma andu kana siasa iria cia cietagwo cia kuibua hisia yes rero kuona macio no maundu maria mangituteithia no riu tha ici ri tanjira atiri mundu angirugama na arahenia mugikuyu tondu ndu ni undu urari wa bata muno na no undu wa bata even as we are speaking ona kuma tene tuturite kutwariti horo one man one vote na mundu rahurire BBI ri ya one vote akiuga ni itianga iroka ngazia ire cia ikurukire ri maundu macio mothe marathie mecokerete kiria gitarendwo hau no kiutu kia one man one vote one shilling no kiutu kindu kiria gitarendekana hau tondu wari na we mundu nyitaga thimu agakuhurira agagukuma ungika atia totigana no orosi ithi wambe urire nda yaku yes athiriri ithi wambe urire nda yaku ungika atia ndurire nda yaku yes no yape guteithie ngwire atiriri ndakuriria haha ire ndirakuria atiriri tondu muguka niguo rehire thina ri na mutu ucio wendetio kuma hindi ya ndemi na mathathi ri niguo rehire thina riu tha ici ndirakuria na kuria rori ndingingire tari na ngiri 30 wanyita yes
and we know ni uramenya ati riu biacara ona ni taituikite haramu rutire ku na ku atetia mendete andu a Central ri atetia mamendete muno ri no uiguite tiga rugo mubunge omwendera igwa waku kire wa Embu agawita gwa ngau no cio nge uiguite mucemanio uri urari gwa Kanji kuri acio ti agikuyu acio Embu ithio ti tutukana ni aitu turaregire kwaria niki mundu aguzie na hake ona ningi ingira hau ri ugithia kiamba gutokiamba ka gutora kwa Wanjiku kiamba ori kiamba uthie kuma Embu kiambuge watu ya kwetu Embu amenyanyaswa sana mugoka yendi Mombasa waguo kuga no waigua ono wagereirwo ngirire kuga no riu thina ni atiriri ona bado no tutiramenya kuria yumite aza ya muguka ngwici ona sisi matire mara understand andu acia ku Embu matire mara understand na mundu ta sisi riri nie nawe no hakuhi na mutongoria wa bururi ta sisi matire mara understand sisa mutongoria wa nginya wa kiama matire mara amenya no ndui ni hari maundu ngiro ugi atiriri reke horere watia auguo na ndakwiriga ganga ya muganga huacha mgonjwa na matumaini no uri uraguthondeka ndagitari uraguthondeka ri ni ikaraga akimenyaga atiri ndurathie fa no anyita no guthima pressure aguthima ngake agwira you ongererwo drip acoka agwira you are improving you are doing well Mr. Aston you are doing very well no anyita no ni aramenya thasi mugakorwo na baba ni aramenya uguo no waigua riu akuiga na matumaini riu kaheu niho tukiri ithui na goko no gukurario muno gutie kundu kungi goko no gukurario muno ona nguragie tiriri tondu tene no igua Githumo ni kwina mihwera umire na kuuri ukaigua Mombasa ni marariririo hundu wa mundu fulani ri no waiguite emutete makes lots of noise gwa ugutwira kapuru oyo kira na ndeto ciake no ciake rora kacio borare okwagira kacio borare ona kwarega kwagira ri we will still be here yes we will still be here no the problem iria nene ni ati inegene ru ndirakwirire atirigithie na mbere na hindi ya kwira gukana hindi wanaigua fahari wawili wakipigana niki kiumagira nyasi bas sisi ndio nyasi bas tukomera inegene ru rikigambo ugo mutiririkana mutirivara muregu ataru barabara kora tuika ati ire irathuka ngiri uguthondeka barabara icio irenda bilioni 37 yes reri irenda imwe riu no nginya muikare mukiuragia ati heicio 37 ri no muririkane mwina inegene tari tire no muririkane ati mwina tubarabara mwina barabara irenda guthondekwo mukiririkana thaa cigana na no amenya kwina mundu reiga akarugama akera mundu rume uri ungi tutiraguturiria maru na ni tuiwe nduhunaga mbia mukiririkana zoro habara otire ege gwire ira arire na ciana cia kurera lambo cia thera gia kuria na cia kunyua ciana cia kurera ndika wa ambo urugame wali wanu voti kana wadi cirigire go kandikaraga ruiruni mwene andu acio ndararia ni ndararia niki toka njikaraga njunja kai wacagura ni athia kwa kwaririria kunige coka ningi urugame ningi waria mucagurire anjariririe akira njagu ni gwika thari thira ni tindikirire njui niki arona hau mbere Otherwise mambo ni sawa tikoru ugo muno acha onoko tikwego ugo muno irande toire cia tinda no muthi ri no horo cio wa Uhuru na afisi yake yes na ukigua ati for the past 2 years afisi yake ndire kindu ya mukirite kuma ku exchequer yes no sin wa budget ye gizomo ri hasoma go hakerwa atiri he mang'otore maigwo kando maria twitaga matu metenga zindu
kuona he mang'otore maigwo kando ma guthingicira wabici iriku wabici iyo maracoka maraiga ati ona kadira manegere twa kunywa maguta ri ni kahinge yacokire kirekirwo gikiki iguru ni hinge nuko maundu bani igwe maundu makome bani na magi makome ma ajabu iwe korwa ati ni wanegerirwo kandi ya ukinywa maguta na no amenya akinegerwo kandi yo ni ati igikira go zendi no sirikari yes ucoka uitweka ihe kandi yo ndagacoka gwikirwo ki mazendi Uhuru ni anywe maguta ta Kenya ari angi nerihire aigua ari Kenya maiguaga kwire ndazo kadono obole ndikane kamite kane ati aguzegeceirwo ati akorora na ndeto yo riu mndo ugire ogwo mothe kwina kiria githonde kiwo ndirakiuria no thondekira kamite ndikande dio kawe na wayo kana half baked news ndio ndirakororera ngwire atiriri ngwire hario kamite izondekirwo muzoni ne igwete horo cio ndikane au igwete kurado merio maikareze nigetha no merire maikare marie na ndeto gukundo ngero otugicoka hari ndigukena ukimenya ndigakorwo ni gathi ucio wathie Mombatha na ndege ya muingi ekuire bagi athie waundu wangiona athie na ndege KVJ 001F ekuire onani tutigithani na ngere ekuire bagi reke amero na kende athie igua na Kenya maiguaga akathio hizi masaidi show zingine saidi show ingiona sio atiriri dale bodyguard no is big humble for what nigene kwiririkania tondu ariri deputy president agakwira sweet case muthuri ni kwiririkania niena dikire deputy president yo nitangikuga Obama duana maundu maria kagawe president atiriri kwiraga atiriri na ndirirange kuya thina wanyu andu anjiri no hau eko kwira niacio hakuhe juga tu agwito muthuri ucio kwa ngai ndo muto tukoyaga iguru kwenda aria muri raini-ini Ura rarigira muthuri ucio aca apondo yo haro tu mohoro ariri riu no atweheria riu kwa mundu reke ngorore haria no aturuta ndeto iria tuma riu aturehe ndeto ni ndiraigua President Ruto has consequently constituted a team led by the head of public service to immediately address all the issues raised including the location of the retired president office and the attendant staff establishment ucio ni mundu gwitagwo Hussein Mohamed Ole Hussein ni mwanake ucio kuma hede mire mohoro-ini ni runa no jigwira ri kuma gwe kase tena ni no jigwira kuma gwe kase tena mira akiro oraragia ira no goka urariri hena timu ethondekirwo atiriri korora no horo ucio riu na ngori atiriri kigina kiari budget ni last year ri kira tungirorania ni atiriri akorwo wabici ndia mukirire ri giathire ku yes gitigakorwo ni kuna no kaunanirwo guku gikorwo kwa andu makiunanire kigina kiu nake tondu Uhuru ni wa gukira ri ni hingo arambire kuri biaci arathie miaka ira koria nyamu cieha yakoria akerona ithu tutioi arerwo na wabici nduri no gukorwo na nginya wabici yes ngiru kuona ni ho ndirakira ngori atiriri tondu he kigina giatengetwo ri riu ona ti horo wa kamiti yo tondu kamiti nguona tari tumaundu tu twitagwo no kamiti no thiuro na ndina iguana kiu ni kindu kia mbere yes secondly no nginya waigua kamiti koragwo na stipulated time kogo ti undu ya report no ririkane atiri constitutionally ni maundu macio ni entrenched ki watho uria kwaguo ni gwika atia ni guthie na guikara kiuria giakwa no atiriri budget ni haracia tondu ni hari na kagina kau ri tuzendi to uri na ndiramenya mundu gwitwo ndungu agioka guthoma ndekuga ati kuma racia he mbeca he andu tutanegereria mbia kogo ni ciacoka kwa exchequer ni cicoka exchequer na imwe ni cia retired president iri tunyamu tu twiha yes au uri uthondekire kamiti yo ri waiganu ni president ndio kwa kwamba gutwira tunyamu twa racia twiha tuindo
eto indo tou kansete na turi atiriri cia we aiguite cithiite ku kana ne amukirire yes matinge kwa makiuga mamukite matamukirite muthuri ndoi Kenya kana kola no conversation we muthuri ndoi bururi uyu riu no to kon to kinyete ne presentation muhuro kwira ndoi Kenya no we roria ikai thikumia kaire totara na gakindu atiriri ndoi tunya mwana no tukone toikurukire nake utondu nake akiri na tuindo twake ndatindanagira iri tutu ni tunini tukorwo kwa andu maturite ku mathiro macoka makaumira na guku no ni angekionete ngari alage batara ngari agire leo mina na kasarani no asa de aguthie ku athiaga koinukaga atire twari horo wa ma ni aguthie ku na kuratwikire he mundu aiguiro wauga ati arutagira wira gwake mucie ona tothi wabici-ini yake tondu riu wambe umenye atiri nyina eguku tauni yes na katathia kuria kwanyu gatundu nake eguku tauni koguo tiko mundu arakithii gwika atia kuu atiriri mamu ayo guku tauni ri baba ayo ri athongire ri wagithi matura-ini gwika atia na guti handu wirika kumuigua agithii mathongo hega ni kwaria turaria ndireka kuigua thiete igongona tiga hingo na rally South Africa na South Africa ndangithi na ngari South Africa taragithi na ngari thiko ndoria atiriri ona ona kwa ndarorwo turahe indo itatarahuthira ndaiga ndego ndarorwo tondu riri ona ndimwendete uguo ndimwendete ri itigakorwo indo na nicia ikurukire ndikora thondekwo kamiti we ndui bururi uyu we ndui bururi uyu muguga ati gutire matiamukirite indo na niciamukirwo ikihuthika ni andu angi nona maundu maya mothe maria yumiria thaa ici maya na magiumiria thaa ici ni attention to turorete guthoma budget yes divert ona budget ya last twagiria thukumite twarageria maundu matari na kuri utire mundu azikithanagia kiria kiathia na mbere ona thaa ici irathoma ngimia gikani giki ugicoke ukinjire riu thaa ici ni kiki iguru nio ti horori wa kiria no menya thirikari ni erutire mutugo wa kuongerera mugate na thiomi we uigua wone rikiki na rinai mundu cia githoma ndurikitu nyitaga ona ndu matigire kurumirira ucokaga gweterera wadadisi ukaigua ni mugate ni muongerere yes zero nguona riu na no hakiri utiganu wa finance bill na budget yes udaigua mubunga wanyu misara ya marigitari thiini wa kiria wa finance bill uriko mugana kukwanyu daigua kugati otikiri undu tukuga mwathani arogocwo ari ogite-ini muru wake na ni yumiririe athie na mbere na kwiyumiriria na gweterera Kristo tondu in fact mathina maria tungiuga ati ni mwaragerera ri ti moithio turagerera mathina maitu na make ni tofauti muno tiga no ati wabici yo niwe winayo ri ndo icio nacio ni ciake ni entitled ndaiga wabici yo niwe winayo yes ko tiwe winayo ri angiranege no turanegera na toigua ngari ni turiagi igoti ria ngari Androni na nginya mwana ngoko ndo nginya mwakiwa mwana katare wera nginya miaka 25 kwa jina ni alirea igoti asa ina mahani wena mahani maiki muno mara security na gukuja no wega but let me tell you yes in fact you see maundu maria katiba aikoro ni utugiri wa constitution utugiri wayo no ni wagi ukuheo gitio you see yes kugo maundu tamama ti maundu magu ukorwo makiyumiria tondu by the way marona ni a very bad picture ya thirikari iria iho na ni hari maundu maria tugaga ni personal vendetta na maundu maria magu ukorwo magikwo gigatiba tondu the constitution niguo watho uria munene na ngikorwo twina thirikari riu na watho uyu ri then common mwananchi ri nitariri nitorenda kwiri haha indi mugikwira atiri ndungihota ukania mwana waku horo wa njohi wi muriu
Mwiraga ati njohi ti njega na ndukana ndakara nyue njohi na hindio wikigwa we wanyita yes wikigwa ona ukinyuaga ndohota kumukania ona ko ni wihithaga na ni wikaga atia ni unyuaga kirio ngimwira ri no kumwira ngimwira ri uri kanda kanini ti ko ru ndo aguthondeka ndai na ugacoka ngimwira nyamu ino ri mundu ni ahota gukenia muka ekigwa kidogo tondo muinire nginya nyimbo no ndiakaga no ugacoka mwira ati ndire aturaki Ediguo akimura maundu wa muthemba uriku riu no hakorwo hena thina wa thirikari agikorwo yo ndirahota ku uphold utugiru wa watho uyu atuga niguo watho the supreme law thina wa bururi wa Kenya yes na ithuĩ ni mara expect turumirire it becomes a problem because they are supposed to lead from the front yes ndio kuona tondu hau na nie ndikuona gohoro wa kamiti ndigirwo muno horo wa kamiti na kamiti no utakorwo no ndire ndari Kenya no no nginya cokie riboti kamiti no nginya cokie riboti wambe umenye uguo haya riboti ri kaingĩ na kaingĩ cia kamiti ri thondeketwo ni president ri ciamukagirwo no president yes Wanyita ne hago stipulated time uiguaga within 3 months haya koguo ri cia report icio ciamukagirwo no president ni president na president yo wito no umagaraga na agicoka korwo na engagement nyingi muno kwamukira ka report takau ndrona no tuthie 2026 kwamukira ka report kau na no turagithonga yes iria tuteithie no ni tugithiete wega as much as we are still alive yes and kicking and doing well na tukiongagwo ugo tuthiete na mbere tuongetwo ni thirikari ino ni ati ndira tuongo ndu tungikua tuthie twaruta thakame Leona karia olokole karaga tweke kidogo ati na waiti nyingi tweko ni turona ndu ureko riu guku ngithikiriria tondu ndathikagiriria kiria ugathikiriria kindu twitaga intro cia kiria cia news guku ona ukimagaga no karigwo kaika memetari undu mwege report tumefinyiriwa sana ni ndeto ile macina ni gutire na gukongoia gutire gikeno na nikio tangiona kaundu kega ungikira haha mbere yes tondu tha ici ri kuri andu maramomorerwo na ndiregwa makiuga kuramomorwo na kimenyano as you are speaking yes ni kuri andu maremereire ru mathibitari o tukiaragia twina mathina maingi ukiririkana atiriri kwina percentage nene muno ya kimera ikura na ti undu wa mundu ungi no mundu umwe tu yes ya kimera kiure ni undu wa mundu witagwo Linturi kwenderia arimi thumu wa bunda tukanete na muthaka kwani mabuluri mage mundu ucio ni kurisaidia ngekiri atia agiarizainire no guku bururi wa Kenya bururi wa Kenya rukana thake naguo ona hindi kimunya ritwa ni karwari akerwo no nginya risaini akiuga kemwera of my dead body ona acokire gitinde kukinya agetekera kareke turute wira uria turehire guku